Wanaongea mambo yangu wakiwa wapi? Mũmbunge wa Juja George Koimburi arehete hamwe ikundi cia atumia, andũ ethĩ na arĩa marĩ na mawathe kuma wodi-inĩ ciothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũmagaĩra mbeca cia kĩgĩna kĩa Uwezo. Nĩ twahota kũheana ceki cia mũigana wa 2,650,000 na ikundi iria ciateithĩka na mbeca ici nĩ ikundi 26 iria ciumĩte kona ciothe cia Juja. Juja ĩna wodi ĩna wodi 5 na nĩ twahota o area kuoya ikundi makĩria ya 7 nĩgetha mahote gũteithĩka na njĩra ya kwaramia biacara yao. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari nene gĩticokagio na marĩhi ma njoherera, kuona itanya inene nĩ gũteithĩrĩria ikundi gwĩkũria biacara-inĩ kana tabarĩra-inĩ ingĩ iria mararuta. Arute wĩra na kĩo na arĩa mekũhotete kũrĩha gwa kahinda gatanyihĩire mwaka nĩ twahota kũmongerera mbeca tũkamarĩha tũkamahe rũni rũngĩ rwa maita merĩ. Ũguo ngoro mũndũ ahetwo 100,000 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũmũthĩ nĩ twahota kũmũhe 200,000. Tiga nĩ andũ rĩu matamenyaga, aingĩ matirĩ mataũkwo Uwezo nĩ kuga atĩa, tondũ korwo nĩ marĩ mataũkwo ona wageria kũmera moigaga nĩ ũgũtahwo anga atĩa, no njũĩ atĩ wega biũ gĩkundi gĩkĩtongorio nĩ mũndũ mwega gũtahwo no hinya. Arĩa mahetwo mbeca ici makĩria ma rita rĩmwe nĩ marutĩte wĩira wa ũrĩa mahotete gwĩkũria nacio na kũria ikundi ingĩ iria ingĩenda gwĩkũria tao mebange wega maiyũrie mbeca ici. Twaheo 220,000 na gĩkundi gĩkĩ gĩteithĩkĩte mũno na table banking tondũ atumia nĩ maheagwo mbeca icio mũndũ agacokia na interest nini mũno, no rĩu mawoni maitũ nĩ tondũ wa mbeca icio nĩ tũrenda kwambĩrĩria kũiga ngũkũ, na ngũkũ icio tũrenda kũgũra macini ya gũtũrĩkia tũcui nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩendagĩria andũ tondũ ngũkũ nĩ ciĩna market mũno. Tũkoragwo twĩ matereba na makanga, nĩkĩo kĩtagwo wĩteithie matatũ operators. Amwe aitũ nĩ gũkorwo tũkoretwo twandĩkĩtwo nĩ itonga ciene ngari, gĩkundi kĩna mũbango kĩnaguo tukanyita mbeca icio tukanengera mũmemba ũmwe witũ, no kĩama nĩkĩo gĩkũrĩha nĩgetha twambie gũkũrania tũkinye handũ o mũndũ eyandĩke. Ingĩmera majoinane no korwo matirĩ na mawaitha magoka kũrĩ andũ ta ithuĩ tũkamahe mawaitha na harĩa marenda gũteithio ona tũtarĩ a gĩkundi twĩna hinya wa kũmateithia na tũtikũmarĩhia. Kumana na umithio ũrĩa wonekete matũra-inĩ kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa Uwezo, mũmbunge George Koimburi nĩ endekithĩtie kĩgĩna gĩkĩ kĩandandũrwo nĩguo kũguna ikundi makĩria. Andũ a Juja nĩ makoretwo marĩ ehokeku na njĩra nene, nĩ makoretwo magĩcokia mbeca ici. Last year nĩ ndaheanĩte 2 million na ũmũthĩ nĩ mahotete kuongererwo kũgerera Uwezo Fund ofici nene tuongererwo 650,000, ũguo twahota kũheana 2,650,000. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa Uwezo kĩheanagwo kũrĩ ikundi cia atumia, andũ ethĩ na arĩa marĩ na mawathe, no ona arũme nĩ magunĩkĩire ho. Bata nĩ gũkorwo gĩkundi kĩrĩa marĩ gĩcunjĩ kĩa 70% nĩ atumia, nao magakorwo marĩ gĩcunjĩ kĩa 30%. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.